Mheshimiwa Koiburi tuko tukiandia nake mere matatu mege maini na refero dite no menya njirite maguta meti kuongerero ne tuko tukiuraria maundu baikare karete atia ana tira mheshimiwa akole mwena wa Mathioya Mheshimiwa Ndagitari Mugo nitukorwo tugigiciroro nake thiini wa studio nigetha akorwo agitwira tondu eni ekite mathabu ri arona bururi uthiete mwena uriko ni kuhorokera turahorokera irima-ini kana ni tugithiete oro wega macio ni mamwe mamara tukorwo tugithii na mbere na gukiaranirio nawe no ukorwo gikia muhwa waku akorwo kwa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya athini wa ndumiriri ni igire mwe nyanya igire na thini wa Facebook akone maina kihubo reke tugicire tukiaranirie ni hamu gwiraga miciuraga o riria ngoce igirirwo makombe iguru ngomba kumunyita ogeni karibuni sana. Thank you. Joke ngonegererie mwaro muhesh na nigetha kigeithie mwirori twire Juja watiga kuhana ati Thank you muno. Juja ni kwega Juja gutire na uru njoe kamweke gaka ngeithie mwiroreri wa Kameme Kayu ka muingi na ni ceceni tukiendete muno na ni iroragirwo muno kuria Juja. Thank you. Enderea njiriga kuma haha ndahurirwo thimu nyingi muno ngikirwo uria twagicira na ngikiona andu ni marumagiriraga ngenda kuweka mweke gaka njire andu a Juja ni ndimwendete muno tondu mwaheire kamweke ga kumutungatira na ngumutungatira na mahatari itheru na kura cianyu ndicikaragia ta iria riko ni tondu ni mwanjikire wega mugituma tuheo gitio makiria andu a Mount Kenya region mugicokaniriria kura cianyu na tugicihe William Samoei Arap Ruto o hamwe na Rigathi wa Gachagua ngakiuga ni tugithiete wega maina tondu last weekend Sunday ni twari na nditimurano ya mubira twahurire mubira wega na timu ciakwa cia Juja tunyitithanitie na timu cia kuria Naikuru timu ta ya Moro na timu ya Naivasha na kuria Rari cie timu inya kana constituency inya kuria twari na timu nginya cia iritu na tugikea gikombe kia namba 2 kia iritu kia arume tugikinyorotho wega muno ni andu a Naivasha no ngakiuga ni unyitaniri mwega na ni njira njega ya gugikuria talent iria ciena anake itu na iritu itu gutigirira ona ni twakirwa na ndawa cia kurevia tondu ngiokire kiharo kiugo ni andu aria mari kuo muthenya ucio wa final ni ungiamenyire biu mubira ni rateithia na makirio no horo wa gugicokaniriria andu aitu undu ucio ungi ni ati weekend ino turorete ni weekend haririirie kiungano kinene muno kia aini a mithemba yothe ya Mount Kenya region kundu gugwitwo Gatundu Gardens Gatundu Gardens haria Kenyatta Road ugithina Gatundu aini othe magakorwo kou tutitimurane no horo wigie ngogoyo tutigitige ni agitata wega na ni njui andu ni makeyumiria na njira nene tutigirire ni twagikurio na talent ya aini na tunyitirire rurire rwitu tondu ni mui ithuĩ tukiaria kana tugituma ndumiriri citu muno tuhuthagira nyimbo ungithikiriria nyimbo cia Gikuyu ikoragwo ikiheana uria bururi uhana na kuria werekeire na nikio ne njui nikio gia gituma utwite twariririe bururi witu na tukire andu bururi nduthiete yo wega o ta uguo raigua gukirwo no Ngai ni agituhete mbura uguo andu maingire migunda tuhande turime wega na ni njui kimera ni gigutuma ona economy ya bururi uyu icenjie na njira nene. Thank you. Aya, thank you. Na tukwariria na nikwambia kuinoro nani ndio ni raro. Aya. Mheshimiwa kwa Mathioya akorwo atia Ndagitari gutire na uru maina kihumo kuria Mathioya no kwega kuria Mathioya no thumbi na huho Mathioya tha ici andu ni kuhanda marahanda na ni turenda gucokeria national government ngatho nene muno makiria tondu ira ni kurahingurirwo depot ya bataraitha kuria Mathioya kundu gwetagwo Kamagogo Coffee Factory ati murimi wa Mathioya riu ndarigira bataraitha kundu gwetagwo Maragwa mbere ni imagine maina kihumo haria Mathioya ri ati bataraitha rari hakuira rari Sagana kana Maragwa depot no ira through the national government na National Cereals Produce Board riu marigira bataraitha hau na andu mundu agire ciringi 50 kana ciringi 100 nundu kuri handuthi
na kuria gwitu no turathimĩtwo na mbura tukarathimwo andu mena ng'undu koguo riu na mahiũ koguo riu nginya mahiũ matirahũta ona andu matirahuta na riu bataraitha ĩ hau hakuhi koguo andu macoke migunda no ithuĩ kuria Mount Kenya especially kuria Mathioya tugaga maandamano maitu makorwo mari mugunda koguo kuria ni kurima na no Mathioya ni ngwiraga we are the leading producer ya kahua Murang'a ng'ima Mathioya gicunjĩ kia 50% ni macani 50% ni kahua na ni kahua ni turaheirwo bilioni 4 o murimi ciringi 80 o kilo na macani bonus ira maraheirwo kana mbeca ira marihirwo matiri marihwo mbeca icio for the last 10 years koguo kwina kamwenyenyi ya kaurimi na ti kahua peke yake na macani nginya na iria iria kurererorete ciringi 60 koguo riu ni kwega na ni njui riu maundu mambiria kwagira uguo iyo niyo yari mantra itu ya Kenya Kwanza ya gwikira mbeca muhuko pesa mfukoni na twarora hatire njira ingi menya kihuma ya gwikira mbeca muhuko ni urimi ni gucoka mugunda utonga witu wothe uri tiri-ini koguo riu kuria andu ni mararima biu na ni njui riu mbeca ciambiria guka uguo na kahua ni gakugia mbeca na gatiri karagia tondu ino ni advance peke yake maina ungi maji na gaka ni kandara mwaka na ino ni season ya kahua tha ici koguo giko karariho advance ciringi 80 gathondekwo hanini ithuĩ twina hope ona ni gagukinya nginya ciringi 200 na gathii uguo ri nginya pressure ya basari kuria Mathioya ni ku reduce tondu no magiko na kanyamu mundu no ahote kuongerera kagombe kairia mundu no ahote gwaka kanyumba kaihiga mundu ahote kuiriga gwake no ahote gukombora mugunda extra koguo na no ahote nginya gukirihira mwana cukuru koguo riu urimi wagira na ngwiciria nikio raigwa nginya uhoro wa fertilizer subsidized iyo ndirauga riu nirakinyire kuria Mathioya iyo ya 2,500 na ikuo ni roneka rauma 2580 kuma ciringi 7,000 koguo riu ukiria twa subsidized production na riu uguo turarima onako mheshimiwa Koimburi ni auga ati maisha ni maritu hanini no tungihota kwambiria ku produce irio ati turahota kwihunia gutiri kindu kia bata ta kwamba kwihunia tareka ngurie kiuria to ni roritie ni ndaiguite hindi mwaragia uhoro wigie mathire maria makoragwo na arimi a kahua na ndarora karatathi ka people daily karatathi ka namba 8 karanjira uhoro wigie ambunge ni marakorirwo maki approve 1.7 billion sugar farms debt write off ni murakorirwo mukihitukia ati ni turihire andu aria mathire maria ma sukari ciringi 1.7 billion uriga ithu ni twaheo billion wasite nyanya inya bilioni inya na ici kiuriu tikuhe turaheo ni cia ngombo no ni njega tondu ni kuthairira uhoro wigie mundu ni akwa icio ni aragurirwo kahua no ni mokoretwo mugitindikiriria uhoro wigie mathire maya kurihwo ndeto ni kinyite ku ni tondu arimi mena mathire maingi muno actually uria hathiaga maina ri kwina kindu gitagwo coffee bill na cooperatives bill icio cie senate tha ici na ndiraigua ni cingirarikiirio no riu senate membise muno makigeria ku prosecute uhoro wa gavana uyu wa kuria Meru witagwo Kawira Mwangaza na am reliably informed to bunge no tugikorwo turiganitie hau senate turiana oraji na maundu macio mangi ati makirikia prosecution kana makirikia kurora ciro cio wa Kawira the next thing mareka ni coffee bill na cooperatives bill na tayari kwina concurrence kwina concurrence between bunge na senate koguo uma senate ego bunge tuhetukie the moment tuhetukie coffee na cooperatives bill maina kiuma automatically the next step ni ku write off mathire ma kahua na macani na hau tutirauga thia afadhali kana ki that one we want to assure you Kameme TV twarike kwetukia icio mathire mataro thata ici onongeria mheshimiwa Koimburi kana uri andu aria the stakeholders mego gutire mundu wi mbeca icio ni cigana tayari kwina committee thondeketwo ya kwamba ku determine mbeca icio ni cigana mathire macio mbeca icio ni cigana koguo riu marikia ku determine ni mbeca cigana na ithu tuhetukie coffee na cooperatives bill the next thing ni ku write off onoguo no gutwekire sugar bill twambire kuhetukia ngirikane tuhetukie sugar bill kuria bunge twarikia tukirite off na 1.7 billion no 117 billion 117 billion no 117 billion we wrote it off ona cia kahua na macani icio ni ndungu ona cia kahua na macani reke tukwire maina kiu ona ko ni billion 400 ona ko ni billion 500 ni ta mugo wa gicuki MP wa Mathioya kuria utongoretie ku produce kahua kuria Murang'a na mheshimiwa Koimburi
to turagia ruga imwe na kirima tunitui haria tungihota kuma haria thi bottom up ni horo urimi we can assure you thirikari ya Dr. William Samoei Ruto tingihota kumu approach tumwire right off mathire ma kahua na mashani arege because this is something that we have discussed atwirire muthie muhetukie bills bari gwendukia bills ndarero mathire mbeca cigana muke tuikare thi then we write them off mushime ko ibociria ndatu no tutigweterera nginya maybe mwaka uri ungi ningi ugithira tondu uyu no meru kuina morake inama nigetha andu matigirire ati ni maria macio tuguo turaiga uguo mushime mugo Edwin Mugaro akiuga ni tondu ringi aikuru kuri nitweheria 117 billion ri then gutire mwana na riana umane atiriri na bururi uyu otoguo turauga andu makiria hinyiririku na gutire undu mwega ta kirathimo kiria twambite kuheo kia mbura tukihuthira na njira ire yagirire mundu gwitwo Maina Ngwire uhoro wigi urimi wa kahua na macani na iria ritu niguo tu ungituma economy ya bururi ino uyu warahuke na toguo mundu gwitwo Mheshimiwa akwira ati twetereire bill Senate yarikia guka bunge ni muri tamaina ndata for how long egwikara nigetha sometimes working with the deadline ni wega ni wega kuga atiriri maundu mau me bunge ma oya Senate ma Kawira Mwangaza maya guthira umuthi niguo meguikia kura kindu thaa 10 marikia hau hatikiri na undu ungi ni uhoro wa bill ya kahua na macani na ni njui undu ucio mathire marikia gukorwo makimenyeka uria maigana meherio murimi witu ni anjia gwikira kindu muhuko na riria njiriga haha no iguire tukirana ati gutire hindi macani marihwo na mbeca ta iria mararihirwo nacio na tukirio na mwihoko munene ati ona kahua no gegukirihwo wega na ni biashara iyo ni guthie wega tondu hindi iria thirikari ino iroire uhoro wa urimi umenye mundu uria uraneirwo atongoria andu akahua na macani na iria ni Rigathi wa Gachagua na ni murimi munene muno kuria Nyeri uguo tukiri na mwihoko munene ati thoko citu ni igucokereria na thirikari ni iraheana mbeca kana ni gukorwo ikiheana mbeca cia murimi akarihwo mbeca mbere uguo thirikari igatigirwo kahua ti uria turetagirira brokers ati moe kahua gaitu mathiuruke na kumethe mbia mathondeke mbia ciao macoke maturihe na matamambia uguo tukauga kahinda karia turi murimi ni aingire mugunda ni aharirie kahua gake ni aharirie macani make na umane ati Maina tukirikia kuhitukia bill iyo i bunge maundu ni megucenjia na njira nene muno mwena wa kirimo ndetuto no itekaga how long tari uhoro wigie coffee bill na cooperatives yo kathini wa bunge yanyu tura expect you cio ugia ta jurisdiction ni hidari ganati ndungithika hinda karaihu tondu ona debate nyingi iria tugikoragwo tukidebate itikiragia mathaa meri uguo korwo undu ucio no uke utibwo bunge ndungithie makiria thiku ithatu kana 4 tutarikitie gugika amendment iria ciothe cigugikorwo ciikuo uguo ngera andu aitu tugie na gugikiririria o hanini nao tugikiriririe twi migunda ti tukiriririe twiroreire bunge tukiriririe twi migunda nigetha ona kahua kau ona gakirihagwo wega ugikorwo na kahua kaingi gakumiria tondu no atungatire mugunda thank you muno makiria na ndeto yo egi kahua na macani oga ndigigikira tondu nikio Mheshimiwa niyo tukireretwo nayo of course ndio Mheshimiwa gatheti ino ri atha kwirwo ni maundu makwa ndiraugwa Mheshimiwa ino ona no ya Standard neno ya Daily Nation ino ya People Daily irario horo wegie ati abunge ni maragereria muno kwaria na President William Ruto muthenya wa ira tafadhali munene maundu ti mega ngira haundi regeria tuoro hanini nigetha tuone gwa guthie na gwa kuhuhiria ati ararega Mheshimiwa mugo kurathia atia na ni atia murendaga ni request yanyu irari iriku kwi muthamaki undu wa mbere Maina Kihumo na no president the mundo very open na ira ni aratwitire PG na arikia gutwariria arauga andu morie ciuria na oma ni ati
ni kuri andu maroririo horo wa maguta na is a fact bei ya maguta ne habatete na is a fact also CS wa maguta ni aretetwo ne mbunge arauga ona ahota kwambata makiria imagine ahota gukinya ciringi matatu maya ti maundu maria ti ma kwiyugithia na mamaragwo ni executive na president araragia horo wa reality riu ngire ni Maina Kihuma ingiuria ni twambirie gwetha solution no ni njwe ni wiguite uhoro wa kindu gitagwo e-mobility nduthi cia thitima na mbathi cia thitima tariu ni kuri ndijerigite kuma JKIA ngiuga ndirenda kuhuthira public transport na mbathi ire ya ngui ire kambuni itagwo super metro yari an electric bus up to the CBD, so those buses are here ngari cie guku ona andu ni mara convert ugakora mundu ni a convert pump yake irahuthira gas mheshimiwa Koimburi so as Kenyans Maina Kihumo tugweta kunyitia muthiori tukinyitagia muthiori kwina alternatives no hote ku convert pump yaku kuhuthira gas na thiko icio nginya ni marahota nginya no convert nginya system yaku ikahuthagira kindu gitagwo thitima Maina Kihumo na ni ugiririkana ni kuri hindi president addressaga one of the celebrations kuri Embu akeria horo wa e-mobility na andu no Kenyans rimwe kuri DQ k but that is where we are going ni Maina Kihumo ni ngora ne jikarite ruraya muno kuri Britain na Italy na kuri kungi na ku nginya gutire mundu koragwo na concern ya bei ya maguta tondu andu mahuthagira ngari cia thitima and this is where we are going and this is the reality na ngari icio ni subsidized ona ugithie kure nginya magoti maria mararehwo ukirehe ngari an electric car ni cheaper gukira ngari ya diesel kana ya petrol koguo ni tuwe is a process Maina Kihumo no ni atiriri wewe ko wina hinya wa gwikira maguta ngari ikira no kwina option ya kuhuthira gas na kwina option nginya ya kuhuthira thitima tariu our neighboring country ha Rwanda ni iguaga tariu Kigali igwa the clean city ku ngari cia thitima ni nyingi gukira cia diesel na petrol and for me tariu ni na mheshimiwa Koimburi ha as leaders we must start giving Kenyan solutions tariu ngirora baadhi ya thitima a month in terms of charge na ke ihuthagira ciringi 90 baadhi ya petrol kana diesel ihuthagira ciringi 300 kana 400 on maguta krea baadhi ya thitima kana ngari ya thitima repair costs tondu gutire na corrosion maguta na ke they are very low na ndo kafatabiri kurora solutions Maina Kihumo nie na ngai andeithia ngari yake kugura ya thitima because that is where we are going the fact of the matter is ni kuri andu aria mangihota gwikira maguta tha ici no ni tuwi maguta ni meyongereire na some of these things on a president ucio ndwagika because you have to know very well either to produce maguta sure. We don't have any control as a government ya maguta maguta marehagwo na dollar no ona uria dollar iraisite against all the major currencies 57 it's not only in Kenya almost all other countries so the clear factors na also determine oginya global prices Maina so some of these factors should build the specific country koguo uria tungiuria Kenyans as Kenyans we should start looking for solutions now one of the solutions ne e-mobility na tuge na of course nituroragia tondu riu ona heshima ona ne maraigwa nginya impact riu mheshimiwa Koimburi kana nie no ngwire urekira ngari maguta uguo ukona tari gutunyora tunyu ni rebei ikire atia ni rebei ethire iguru so as Kenyans na president ne twambirie gwetha solutions atiri mheshimiwa Koimburi tondu tore nawe haha na hindi ugacoka ikarite gitikiria wajire maguta mati kuongererwo manga no kinjira mongererwo ni akwira mayangai no kinjira atiriri ndio ramenya fiu ati mangiongererwo president ni gukana measures cia gucaution Kenyans akiruta subsidy but here honorable igwa mheshimiwa Mungu akiuga atiriri mwivange ina njira ingi ndenda kuga atiriri Maina hindi iyo ndari haha niguo ni twaririe horo wa thogora wa maguta na twakoretwo twaingira bunge kana twagia na thirikari njeru hindi iyo twathondekaga budget na
ngikwira nĩ tũigĩte mbeca cia subsidy kana nĩ tũrendekithirie gũkorwo na mbeca cia subsidy over 25 billion iria igũkorwo igĩteithĩrĩria maũndũ ta ma gũ-subsidize ũhoro wa maguta, ũhoro wa mũtu hĩndĩ ĩyo, no na rĩu ũkĩrĩ ona goro mũno. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire obici makorire kwĩna thirĩ ũngĩ mũnene mũno, na mũthenya wa ira no tũroririe ũhoro wa gũ-subsidize maguta nĩgetha magĩthiĩ thĩ, no arauga ndangĩongerera subsidy ĩngĩ tondũ thirĩ ũrĩa makorire ti mũrĩhĩku. Ũguo tũngĩongerera thirĩ ũngĩ nĩ kuga onake rĩrĩa agakorwo atarĩ president, ũrĩa ũgakorwo akĩingĩra hĩndĩ ĩyo agakora o ũrĩa tũrakorire mathirĩ manene mũno. Ningĩ to ũguo wika ndĩkĩaria ũhoro ũcio wa maguta hau mũgwatigĩra, ndĩmwĩre tũngĩaga kũgĩa na solution ithuĩ ta leaders na Kenyans ya ũrĩa tũkweheria ũhoro wa gũkorwo atĩ no nginya tũhũthĩre maguta, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩtĩkagĩrwo advantage nĩ mabũrũri marĩa mangĩ mũno makĩria marĩa mena maguta. Na mũririkane kũrĩ ona haro ya Ukraine na kũu nĩkuo tũrutaga maguta marĩa maingĩ, na to kũu gwika kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũgeragia gũgĩsource maguta na ũgagĩkora magĩkinya gwitũ magũragwo na ndora. Ndora ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe Maina A157 na A157 tũkĩingĩra mbunge yarĩ 128. Thirikari ĩno ĩkĩoya yarĩ 128. Rĩu ĩthiĩte ĩraizĩte na maguta matigũragwo na Kenya shillings, magũragwo na ndora tondũ nĩ ma mabũrũri ma nja. Oho president mũthenya wa ira nĩ araugire nĩ egũthiĩ ku negotiate na andũ arĩa matwendagĩria maguta magerie ku reduce cost ya kana magerie kũnyihanyihia magoti ma maguta kuma na kwao nĩgetha magĩkinya na gũkũ tũgĩkorwo rĩngĩ magĩikũrũkĩte hanini. No ũhoro wa subsidy araugire twambe tũtigane na subsidy tondũ ona thirĩ ũrĩa tũrarĩ naguo tũtingĩhota tũtihotete kũũrĩha. Ngenda kuga ona ithuĩ Kenyans ona tũtarĩ na ngari ta icio cia thitima, nduthi cia itarahũthĩra maguta, nĩ twagĩrĩire kwĩ discipline. Ta rĩu Maina mũkiugaga thogora wa maguta wĩ igũrũ, nyumire gwakwa thaa 11 ndatindĩka jamu ya ngari nginya haha, ndakinya haha thaa 1 kuma haha Juja nginya haha ndahũthĩra mathaa merĩ, na nĩ ngari ciĩna kamũndũ kamwe o mũndũ e ngari-inĩ yake, na warora matatũ ciĩ stage itarĩ na andũ, matatũ ĩgũkuga makĩria andũ 50 mathio rita rĩmwe. Nĩ tũregete gũcoka thĩ, nĩ tũregete kuga thogora wa maguta tondũ wĩna goro rĩ, kwĩna solution. Nĩ ũkũingĩra ngari harĩa Juja ũkinye haha Nairobi ũrĩhe ciringi 50. No ũrenda gwĩkĩra ngari yaku maguta ma 3,000 ũke Nairobi wĩika wĩkuĩte tũgagĩtindĩkana. Andũ mecirĩge thirikari ĩroka matongietie mathĩnie tondũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndigane na ngari yakwa tondũ rĩu nĩ gũthĩna ndĩrathĩna, ndingĩhota gwĩkĩra ngari maguta handũ ha thirikari ĩno ĩna andũ aingĩ mũndũ akĩgĩa na ngari gake oneke nĩ ahota. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na Mũgone akwĩra thirikari ndĩkoragwo na maguta na ndĩrĩ na maguta. Nĩ kũgũra Kenya tũgũraga maguta kuma mabũrũri ma nja. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgokĩra yuge rĩu maguta ma ũmũthĩ mũkũnyua tũhũ tondũ nĩ maitũ. Nĩ kũgũra tũragũra maguta kuma na nja, ũguo gũtirĩ hĩndĩ maguta mekũheanwo tũhũ kana mekũgĩa raithi nĩ ũndũ wa thirikari kuga. Ũrĩa thirikari ĩngĩka no toguo ndakwĩra gasa, no toguo ndakwĩra president nĩ aretĩkĩrire gũthiĩ ku negotiate na andũ acio matwendagĩria maguta, tũrore kana magoti ma maguta nĩ megũcoka. Magoti mũrareka kũnyanyia magoti marĩa tũtiraria ũhoro wa magoti ma bũrũri, tũraria ũhoro wa magoti marĩa mena kũrĩa tũgũraga maguta, tondũ onao makĩgenerate maguta magĩtũhe maratũhe already mekĩrĩte magoti mao. Maguta mau magĩkinya gũkũ ningĩ magekĩrwo magoti ma Kenya. Ũguo ũgakora
thogora wa maguta no wathi iguru angihota guthi ku negotiate hau twina bahati mahota gugicoka thi na ndigatiga kuga no macoke thi Maina tondu andu maturagio ne mwihoko Maina na no nginya tuhe andu kirigiriro na kwirigirira ni gutumaga undu ukinyanire na undu uyu ni ugakinyanira ati maisha ma Mukenya ni megucoka thi makiria twamba kwitikira ithui twitikire ati economy ya bururi uyu wi iguru na no nginya undu uria utarakurehagira faida wambe utigane naguo ucoke thi tutigane na maundu maya makuga ati no nginya tukorwo twi haria twari kana haria mundu ni etikagira situation tariu ungirora uhoro wa uguo ndirakwira uhoro wa gutiga ngari micii kuma Muthaiga gucoka na guku kana kuma Utari niho jamu ingihire muno na ni kuria gukuhiriirie Nairobi uguo ni ugugikora atiriri hatiuma na kihoto kiiganu kianie handu ingioya ciringi 30 thie na matatu nyanjie kuoya ngari ndindikane bara ndeika ona kawaingi ingira matatu iria ina andu 50 wone jamu igithira na wone muturire ugicoka nomo ungithi kundu ta America ni ugukora andu aingi muno na mena indo marathi na mithikiri ya thitima marathi na nduthi cia thitima matiratindanira makihatikana na jamu-ini no ithuĩ Kenyans ni turegete gucoka thi turenda guikara level ĩyo iguru tutindikanire hau tukinegenaga maguta mena goro ngenda kuga maguta matire na goro kwi mundu wothe utararora muturire uri uhana ongoro ndukurora muturire waku uri uhana ucoke thi ni kuga ugitikire maguta matire na goro ni urahota gwikira haya tene tukira hau muheshimiwa arokira muheshimiwa mugo ni tondu tariu naria mugutwira na no wega it is a good proposal no ni ati maguta matingiongererwo rucio mutwira tugure ngari rucio cia thitima na muheshimiwa ni turamenya wega ati maguta to ngari ihuthagira maguta ni marahuthirwo thiini wa iganda uhoro wigie uthonde thiini wa iganda thitima hena imwe tuiguaga ni ihuthagira diesel koguo ri acia nao tukumeka atia na thitima ni turia iguru tha ici ona ni turetanya ni kuongererwo ringi hinde tukuga turarora andu a ngari peke yake hinde tukari uhoro wigie thitima ri tutirora njira mwecimiwa tondu mathogora maindo no makwambatira uria kuri Maina kihumo tariu ndaririkana mwecimiwa kuiburi ugarauga andu magakombaini ngari kuria roya twamita carpooling andu mukapuru ngari muthe mukahuthira ngari imwe na nicio cia thitima ni ungirora tariu mawatho maria twahetũkirie ma finance bill ni twekire a lot of exemptions kuri ngari cia thitima itagwo e-mobility ngari cia thitima kibikibi cia thitima and so forth na maundu maya turarehe ni undu wa nginya uhoro wa climate change tondu kiui kiria hindi ria diesel irahetũkana na petrol ni gukoragwo na pollution in the air and so forth koguo ni nyamu nginya ira advocate nginya ni other bodies the World Bank, IMF, and they are ready to sponsor some of those projects no ngeria uhoro wa thitima kwina energy committee eretete CS wa energy Davis Chirichiri energy committee thaici turaria na bill, there is a bill that is coming to parliament ya kunyihia bill ya thitima and you remember hita ndaikarite haha ni turanda kwa amend energy act twambire gwika kindu gitagwo ati tariu twambe tweherie monopoly ya Kenya Power and Lighting Company gukorwo ati we Maina kihumo tha ici mugithi munyitane na mundu muige nyamu cia solar no mwambire ni nyuku distribute thitima na mura distribute thitima mukihuthira wire cia Kenya Power these are some of the bills that we are passing na bills ici tura pass before tuthiete recess ni na mheshimiwa kwa ibuni turathie recess 1st December coffee bill ikoetoka before recess cooperatives bill ikoetoka before recess energy amendment act ikoetoka before recess tondu one of the reasons thitima cigite goro niki tondu kwina monopoly ande thaici we no uheirwo thitima ni Kenya Power and Lighting Company thaici twenda kweba kweheria monopoly iyo na tuhetukie watho such that Maina kihumo no distribute thitima na waya ya Kenya Power andi kuria gwaku koragwo na token ta inya and this is something that kuria tuikara roya na kuria ku given South Africa we no uthuraga ugathie haria ukahura internet uguo ukauga atiriri kambuni ya Maina kihumo ne ready thitima raithi ya koiburi ni rongereire Kenya Power radio uka decide token ile ugwikira
we want to give Kenyans options. Na githugu itagwo electricity wheeling kana power wheeling. Iyo niyo ya kuhuthira the same cables ku distribute power. Then what they are doing also, Kenya Power and Lighting Company, and this is something ikoretwo nginya Ruraya. Why ici itihuthagirwo peke yake ku distribute thitima, cikahuthirwo nginya ku distribute internet. That is what they are doing there, and even here they want to do that. Because the Kenya Power kwina wire na no mena network inene muno wiko wira wao no thitima ri how can they break even? We mathondeka loss ya 4 billion 5 billion, yet they are monopoly. So those are some of the things iria nie na mheshimiwa Koimburi to discuss kuria bunge. Ti ati tutie thitima ina goro, we know. Yeah? And that is why we are looking for options. So give us time. Na mwe kuga atiriri gweterera ti kuina na utatiga ndakoraga koguo give us time na twahitukia some of these bills maina kihumo uri kuona thitima automatically cikiambiria guikuruka koguo ti ati tukiri horo wa thitima tutirario ti horo tu wa ngari peke yake. There is a broader plan. Is it a long term or a short term? No. It is almost on the end. Edo igo bill to kuhetokia before the end, before we go for recess. Once we pass this bit, now we need implementation. Nikore ndo metago IPPs, independent power producers. Aria masainite contract, na thirikari ya miaka 40. Ati marihagia thitima nginya hinde maratarahe na power. Matahindira nginya matarariha, yani masaina contract uguo ni kuri mbeca iria marihagwo. Yet they are not even giving power to KPLC. Those are some of the things that we are reviewing. Na turaugaga contract ciothe ciambe cikanjwo na nimetitwo kuria bunge giko ni urumagirira ni magoka makambiriria kuga kurathie riu turenda gukunia kuria gituma bei ya thitima ikete yambate. Turenda kwa watho riu watho Energy Amendment Act irauga o gikondo gutire ndunianite megawatts kando gutire nduheanite thitima kuri Kenya Power gutire mbeca ungiriho. These are some of the things that we are passing maina kihumo na these IPPs, independent power producers, shikoro shiri open. Na tweka kindu gitagwo electricity wheeling tariu Kenigen yendagiria Kenya Power thitima na Kenya Power igatwenderia. Tweka electricity wheeling Kenigen no itwenderie thitima direct nikihuthagira indi cia Kenya Power nayo igatwenderia direct na yori IPP, independent power producer, no itwenderie thitima direct. What will happen when there is competition? The cost of electricity they weka there. So koguo maida kihumo ona watu wanahana Kaimburi twikirite thuti ukigwa ni turathie kuria bunge. We are thinking about Kenyans. Na nikirona the committee for energy aria mahetwo power ni bunge. They are like a high court. Aria mahetwo power ni bunge makona bei ni yabatire muno mageta executive tondu wira witu ni oversight makamuria nete korathie na mbere guo. Yeah. So on a nutshell, within time maina kihumo na riu ni wana ni kuraura na no 90% ya power ya thitima itu yumaga maini. You know that. Riu ni ukwambia kuona nginya cost ya thitima ni ambia gweka atia na agicoka thiri ngari cia thitima wana iganda icio rauga cihuthagira thitima. I think also the cost of production will also go down. Like twarani na mwiroreri na nigetha na ke atwe mawoni make twariria mwiroreri kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa sina Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na ngwira kwararia ni kwenda na no tigugitua cira ukurukihe mawoni maku ni mariko iguru rigie maya turateretanga na no wega nguririkania ati ni ngukunegereria ngirigana rimwe tukine kirikere kariri na niguo tukira njira huthu muno makiria paybill ya 155571 account ni mwandike kiugo Kameme ciringi 79 nigetha wihotanire ngiri igana rimwe paybill number 155571 account ni mwariga kiugo Kameme ikira ciringi 79 na nigetha hatari nganja ukorwo kihotania ciringi ngiri igana rimwe tukiinikiriria ikereka riri tugicoke thini wa direct Mheshimiwa Koimburi. Is it not an insult? Is it insult minister gukorwo akiuga ati nginya riu ona bado gutiri ndumuonete no tukinye nginya 300? You see, hinde turario horo wigie maybe twethe ngari cia thitima ni ndu mwega muno makiria Mheshimiwa no nete ko ni ndiagurire ngari yakwa ri na ngari ino ndiagurirwo ni mundu njokerio na ngi njeru ri ya thitima ri ni kuga no nginya ngari ino ndime dispose
nigetha ngurengi kugutika undu ka ruciu kadoke hindi ya minister gwikara thi uguo nako iga bado ona no tukinye 300 kuthi uko wi careless ti careless ni wega kuga atiriri Maina tondu andu aria mendagia maguta nao ni matwiragira muno na ni moy maguta ma Januari mararihirwo ira maria Kenya ikahuthira Januari mararihirwo ira tukiingira mweri uyu turi mweri wa tondu turihaga maguta mbere ya thiko 60 na thogora uria turagurire naguo maguta ira maria mukanyua Januari ri ka maria mukakorwo mukihuthira Januari ri turagurire na $157 dola imwe ciringi $157 uguo ni kuga atiriri ogoro tugikinya Januari dola igakorwo itacokete thi maguta magakorwo mario bei yo ino dola ingithie haicite kuringana uria turona magakorwo me makiria ya 100 mau muragura umuthi noguo niguo arageragia gutariria akauga angikorwo last month dola irari igana ria 47 kwa muhano kido mweri 15 hau mweri wa 10 irari igana ria 47 tukenina mweri umwe ri ya haica yoka ciringi igana ria 57 uguo tukenina December ri ingithie raizite uguo ri igukorwo 167 itugikinya Januari ungicenjania mbeca yo ri ni ukuona maguta mukagura ciringi 300 na no wega kwaragia kihoto tondu ti thirikari irongerera maguta na mundu ucio kuga uguo ti ati ni kuga ni mundu careless ni kuga atiriri Maina na ni ngukwirite hau kabere no tukage mitambo-ini ino ya Kameme tugoka tukera andu undu uria marenda kuigua na andu marenda kuigua ati rucio maguta makagura raithi of which ni impossible for now no nginya tuthie na uria bururi uhana na uria economy rikihana ngenda kuga CS kuga uguo ararorire kuringana uria dola irahaica arahaririria andu meciria ati kuri undu ungiuka kungiaga gucenjia maguta maya tumagure ona ciringi 300 na ngauga andu metikire na ti metikire kugura 300 metikire gucoka thi na gwitikira indo iria itarahuthira maguta tondu to nginya ugikorwo kihuthira maguta nigetha survive mugo akwira atiriri mweshimwa we angitua kugura ngari umuthi ndangigura ngari itari na option ati ogoro ndarahuthira maguta no ahuthire thitima iyo ndangigura no agurire ria aramenya ati nyamu ino ri to nginya ndimikire fuel nigetha ethie the same case applies ona nie ndigitikira kugura kindu gitarahuthira thitima kana gitare na option onake Wanjiku uria umuthi aragura nduthi kana uragura ngari ukagura Wanjiku ihurite na magari ma ngari anarike kuriha no tumwire ndagatengere kugura ngari ya maguta matheri ngari ciekuo cirathondekwo cia gas cirekirwo ka gas na thutha ona tukari tunini ciena kamutungi ka gas ati haria ukiaccelerate ni ukumenya ura accelerate mwena wa maguta kana mwena wa gas gas o uria turathie bururi ugicenjagia ni kugia raithi na yagirikia kugia raithi ri ni kuga ugwikira ngari yaku gas yaku no thie kwi ngari cieho ciena gas ciena mutungi wa gas ciena system ya thitima na ciena mutungi wa maguta o haria ukoragwo uguo we ni ukumenya ukuhuthira ki kuringana na muhuko waku uria uhana uguo ngera andu aitu twitikire tuthi tucenjetie kahora tondu bururi uyu ni gukora urakura na twitikire ni gukora urakura ti gucoka na thi
no ngethima bururi maria magithiete na mbere muno nimo marahuthira indo icio turathi tukio ino long term mheshimiwa na nikio turiga it is a good idea no turari horo wigie long term to kaundu ka kuhanika rucio kana next week then urenda kuga ta thirikari gutiri anything thirikari ingika guku Kenya tondu inde thirikari ta na beri kirege tumaga uko we confident ati maguta matikuongerwo ni tondu wamenyaga thirikari na capacity ya gutigirira magikinya magana matatu no twike kaundu tweherie ciringi igana rimwe angikoro ni turajari Wanjiku o mane ati o ugo turathi tukiuga kwagia na option kugia na andu metikire ati ni gucenjagia na gucenjia gwitu ti gutura haria maguta-ini ni kugia twina maguta twina thitima twina gas twagia na indo icio ciothe ri maguta ni mekugia raithi tondu kiria kiratumona magie goro ni gukorwo demand is too high ko tutikehoke thirikari tutige nayo ni torore biashara citu tutigane na uhoro wa kuga thirikari ndienjaga maguta for your information thirikari ndiri handu ira generate maguta ate mukiuge atiriri rucio ni ka generate maguta medio raithi undu uria thirikari ingika wa bata muno ni uguo president ngumwirite arugire ati ni eguthi ku negotiate na mabururi maria matwendagiria maguta maroreka magoti mao ni megucokia thi nigetha maguta magikinya kuri ithu magicoke thi kidogo no hoto gakira andu aitu tutige kuregerwo maguta-ini uture onegenaga maguta na umane ati kwina maundu mangi kwina option yo kugura ngari ina gas yo kugura ngari ina thitima urachaji thitima rucio karoka kumagara ugathie hamuru atu tumeja ngane tu ndiwe maina kihumo ugo mheshimiwa kwa no kiongerero twiri atiriri niki kiratuma Uganda na mabũrũri maya turiganitie yahono kurundi kitiganite iri kuri itu na ithuĩ ni ithuĩ tukiuyo ni ithuĩ ng'ũ Kenya ni ithuĩ tuthite na mbere Kenya ni ithuĩ maina kihumo ri ugo mheshimiwa kwa iburi yakwira ri kambuni ciambirie gutuika innovative na ici mararehe bathi cia thitima yes andu a biashara mararehe bathi cia thitima koguo nao makirehaga ri onawe ta mundu kiumbe ri to nenda gu save cost ri what is wrong maina wika ati kugura ngari irahuthira ka gas na irahuthira thitima there is absolutely nothing wrong na ni undu hanikite ha Kigali Kigali ngari cia thitima ni nyingi gukira cia diesel na iragerio haha na cigeraga haha na nikio twaheanire tax incentives finance bill tondu twamenyaga atiri ni kuri hindi maundu makinye maguta ni makwiongerera which is beyond our control maina kihumu koguo ithuĩ ta atongoria hindi when we sit here turoka kuheana solutions na no ajuria kiuria horo wa petrol ya diesel kana diesel ya Tanzania na Uganda itiganire na mbeca cigana maina kihumu and what is the reason gitumi niki ni tondu our shilling has lost against their currencies it's purely about this exchange na nyamuno ni global maina eno ti market ingehota gu control ro ha central bank mwisho ni global ri urenda kunjira bururi wa Kenya no guo tuciringira ate na does it mean that we don't have any control kana anything that we can do gutigirira ate dollar ndirate tari kuringana uria mheshimiwa arathira ndirona atiriri ina Spain hende mukoretwo wathani-ini ciringi ni dollar ni tete na ciringi 25 maina kihumo dollar has gained against all the currencies nyonie currency imwe but show me because it was overvalued show me one currency that has gained against the dollar gutiri na ni undu wa market dynamics cia kuria US no makombithagia andu na dollar hindi enge magikombithia ka interest rate kari kanini makiongerera interest rate what do you expect obviously dollar ni yagia goro it was because of the changes of the law na economic policies na fiscal policies cia US cietagwo federal reserves kana federal exchange rates ikiambata hanini mbere makombithagia andu na I think 1.5% magikira 5% that 5% ithiaga mundu wothe ukombete na dollar agathiaga transfer cost iyo so it is beyond our country na no we do not manufacture dollars ano dollars Kenya tutietaga maguta niguo the same yeah the dollars is in the US but I think for me maina kihumo the most important thing ta bururi as a country thaici ni kurora kuria kwina kindu gitagwo low hanging fruits na low hanging fruits na president araikire wega
ira ni araririo horo wa kindu gitagwo pending bills hena there is almost more than 1 trillion Kenya shillings hari tihinda inene contractor supplier agathia komba mbeca bengi agathia kahawira ni thirikari 3 years 4 years down the line ndari ariho mbeca ciake no eteroni na nyumba ire maikara na family mundu ucio ahingurite office ni arihaga rent ni andikite andu 10 andu 20 3 years down the line agakurihwo ri andu acio othe makainuka muci hende ya thirikari ya Moi wa Kibaki ithuothe hato twari kuo gutire mundu aigua kiugo gitagwo pending bills koguo the low hanging fruit president angihota gusolve kwagima yo ya pending bills maina kihumo bururi no ahorera number 1 ni ko increase employment number 2 gutire andu magoko make auction na stress na maundu maria mari tumeera kuhitokio guthino wa minister thino andu ya minister kigirite no ira araugire aguthondeka pending bills committee in which he will be personally in charge araugire ndenda gutigira njugo na ndongo CS wa treasury ino ni indime manager tondu araugire hena thina there is a problem hende akoratuika ati mu Kenya example mheshimiwa Koibu ni athie bengi akomba athie ruta wira na warika 3 years down the line ndarihitwo bengi ndirugamagia interest rate nikiona nginya hende ya covid mabengi mathondeka mafaida manene maina kiumu at the expense of Kenyans and I'm very happy ira ni address horo wa pending bills if he is able to solve the pending bills issue ona mathina maya mothe uraigwa atia anga maisha ni mekire atia maisha ni maundu maguthira so that will be 1 trillion Kenya shillings poured back into the economy andu mandiko mawira na mundu ucio mwandike wira ni arihaga rent ni athomithagia mwana cukuru that is how we make the economy na Kibaki ndai na mira kwingi no kuhakikisha oko ni farafara yako we no ariho mbeca ciaku ugathi kuruta wira uri ungi we want the president to solve the pending bills issue nazo pending bills issue na kindu gitagwo pension thaici mheshimiwa Koimburi no akwire mwalimu waritaire 2014 2015 ndari access pension yake na pension ni right maina kiu pension is your right yarutagwo pay slip ine yaku ni mbeca ciakwa ni mbeca ciaku direct ya nengerwo ugakora muciari ucio ko ni mundu ari na 60 years we na 66 years ndari ari hona ndururu ugakora ru arahura kiria ciana ciake pressure niguo ciote kumu sustain yet she invested na gutinio mbeca icio kuma pay slip ine yake so angihota go solve the issue of pension ati pension ni right ati we ukiritaya umuthe wa retire ta retire urahura batoni uguo maina kihumo ukaheana account number we mbeca ciaku no guikirio urikagirio account ni ukarora and this is something that is happening even in European countries kuria ndari mheshimiwa Koimburi ku ungithaka na pension ona thirikari we president no inuka people take it very serious na thina uri twina guku gwitu Kenya ni riri pension itinagio pay slip ni ya mheshimiwa Koimburi na mheshimiwa Mogo na mwalimu no the actual transfer ya mbeca ri ndirekika ukoraga we ni weherio mbeca no ru mbeca icio gutire handu cia twarwo ati ku invest no kuria Europe ona South Africa haha ati thirikari ya tinia gukoragwo na pension fund mbeca icio cikahoro transfer no gehayo nginya notice maina ati thirikari ko nderemetete ukerwo ati mbeca thirikari ndireka atia nduko uguo hindira wa retire then now you deal with a different body that is what we need to do in this country because we have so many retirees they are suffering ukoraga ati mheshimiwa Koimburi thie undeithie mheshimiwa Koimburi akende kwambiria guthie TSC guthianga kuria wanga ministry fulani agaki is that really necessary maina so these are the low hanging fruits let us solve the pension system ati mundu aritaya ena kanyamu na thaici ni kuru maina tondu riu ukoraga anake na iritu ya nini mundu ni agia twana agathia gatigira mamu wao na baba wao they are retirees gicagia goka Nairobi gukugwetha so if they get this pension warakora ni marathomithia ki tushosho na tushukuru now people are suffering maina and these are the low hanging fruits pending bills uhoro wa pensions if those two things are able to be solved in this country na uhoro turari uhoro wa e-mobility na subsidizing production then those things no tukwashwe ona 2027 ni gutia kwa tena maundu maingi tugakora turikitie uhoro tugakora turiu tukiambiria kwihariria uhoro wa 2032 aya atiriri mheshimiwa Koimburi ni tondu thirikari ni roire kuma thirikari ningi na thirikari ingi yoete kuma thirikari ningi maundu ni ndiganiro thirikari no taingirire rimwe ni he ngari ciekiragwo biri niguo njugwa ikia muikuruko igathie wega muno abatara maguta handu
na korega tari guthikari reka ikitie muturire free oko ni ndora iraruga kuruga hindi yo ngi ni korai na control irathie guthie itware control oko ni maguta ni macio mathire guthie riu turari horo ige no tariki 14 ni kuga atiriri tutigetere macoke thi no mekwongererwo na ni dina print uru ni kuringana CS agikore we no tukinya matatu kai twathuririe andu makuiga muturire free ngai na niguo muturire urituhire atiriri maina tiga ni undu urakienda tugitinde hau guti mundu wi control dora nginya re toirwa ria mokire mane atiriri Kenya ndithondekaga ndora ndora ni cia bururi undu ithuĩ tukoragwo na kindu gitagwo Kenya shillings nicio ithondekagirwo Kenya uguo nduri hindi ungiuga nyendie Kenya shillings bururi ungi urakimihuthira ndimiendie uria bururi ucio kwenda andu mendagia indo cia kũringana gutire na kono kugie gwiciria thirikari ino niyo ina mutongoria uria muge muno witagwo William Samoei Arap Ruto na ina bata na ruriri ngenda kuga ati na njira nguhi andu magie na mwihoko tondu ona ithuĩ tukioya thirikari ino turakorire muturire uria muritu na urari muritu na no muritu na gutire miracle ingikwo ya muthenya umwe muturire uyu uthe tucokie ngatho tondu riu gutire na kiangazi turoire bururi uyu kwarite gutari mbura tuninage mwaka mugima gutari kwagethwo kindu migunda-ini itu irio iria irahuthirwo kana irahuthiragwo bururi uyu ni cia kuma mabururi manja na iraguragwo na ndora otore turari horo wa maguta twari maguko gwitu irio ikugurwo na ciringi ya Kenya uguo na njira nguhi ni kuga ni ikugia raithi muture ni ukuhutha andu aitu magie na gweterera kuria tureterera twi migunda-ini toguo ngugite andu metikire gucoka migunda-ini yao turime irio cia mithemba yothe na andu matige gwikirwo siasa cia mutu tondu bururi uyu ti ati no nginya turie mutu nigetha tu survive urire kwa matikamake kana mutu kuria gutahandagwo mbembe ni tuhande kiria gikuraga kuo tutigane na uhoro wa gwiciragia ati no nginya gukorwo mutu ugie raithi to mutu andu mangi survive ni undu waguo andu no makurie mucere andu no makurie sorghum andu no makurie indo nyingi ona nduma na ngwaci na ikoro cie nyingi thiini wa thoko nigetha andu makigeria gucenjia diet ya kugaga ati ni mutu inde ciothe undu ucio ungi ngienda kuga kana ngera andu aitu thirikari ino ĩ moko-inĩ mega muno ma William Samoei Arap Ruto na niĩ nĩ njũĩ tũkĩnina mĩaka ĩrĩ mũtikerira nĩ ngacoka haha njũke ndĩmwĩre nĩ mũrona kĩna nĩ mũrona maũndũ ma maguta nĩ mũrona tondũ andũ nĩ mekũgwĩtĩkĩra bũrũri ũrĩa wĩikaire na gwĩtĩkĩra kũringana na toguo tũkugaga gũcenjia tutige guikara o maguta-ini tuikare thitima-ini tuikare uhoro-ini wa gas tutigirire maundu mau ni mara compete twetikira maundu ma compete ona uria mwendia wa maguta no nginya acoke no twaregera maguta-ini tu demand o uria iguru noguo cost ithia iguru haya tugomba gwikira nigetha tugicokereria twatigire tukinya maguta na haturukana onanga tugukigura ngari cia thitima matare mararuta wira macio magithukire ona kuu hage tugomba gwikiria nigetha tugicokereria tuguka ha mweshimiwa tondu wewe wa mathabu na ni ukiwe no nginya igoti rikiunganio ni thirikari twatiga ngari micii mugwika atia na muroiga kana no ithio mukugea igoti ringi kana nete kona twakopia uria maundu maikarite ri ni tura save bururi in terms of mioyo ya magoti kana maundu ni guthuka marathuka twikiri nigetha tugicokereria tutire ndereti eno nawe muha waku no mwitikirie tugakwarani ni kwendana no ti gugitwaci ndagika cianyu ni ithiraga na ruo muno tamakanda no menye muthu tiuma nginya na bara Orerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na gishimo jose na nganga wanyoko maigukudi ya shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimirina imwe kwemwe ni Kameme TV o na live analysis na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi deretiini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV muthegi wa Ruriri. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni uguo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki nie ndioe no menya kiria ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawagecheza no no ageria we moru nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambiririo kinya gatano ucira muciagete wikare Iyo angesindwe umba ungore kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Bire mokenu itia waku turuthie Bire mokenu tikonge ni gukugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri ire mucemanio na ndira kinya tene ire mucemanio na Thank you, ni wega muno makiria ni tondu wa gukorwo mugithii na mbere na kurumanira na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩrĩ hamwe nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩrĩ wa bata mũno makĩria nĩ tondũ ndiarĩria niĩ aca tũkwaria twĩ hamwe nĩgetha twake bũrũri tũkĩrĩ hamwe. Ndeto ciana gĩkinya hau nĩ ngũkwĩrĩire mbeca na nĩgetha ngorwo ngĩkĩmũrĩka ndũmĩrĩri 2 3 na twĩna mũhotani wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ egwĩtwo atĩa. Muhotani witũ niwe turetha na nigetha tukorwo tugikĩmũnengereria thendi ciake ciringi 100 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Yes, egwĩtwo atĩa chamo nigetha ndĩmwĩtage ata aya na no ngũkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu thĩinĩ wa Facebook. Nĩ ndĩrona andũ nĩ makĩarĩtie mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Engineer Tash nĩ ndakuona mũndũ aretwo Ann wahĩto ĩ Yo. Weru atia? Pega fiyo. We mwena ũrĩkũ? Nyeri tetu. Nyeri nĩ atia wĩkaga? Goko. Goko no kũhacoro ndumaga njuĩrĩ. Okay. Evi ndumaga njuĩrĩ. Ndagwĩtĩra ciringi 100 niwe mũhotani wa ũmũthĩ. Ai, mtu mmoja. Asubuhi hiyo. Ndakwĩra ma.
Are you serious? Oh, thank you. Karibu sana. Thank you. Wewe kama una makeria wa hito. Thank you. Wow, thank you. Tugeithanĩrie kũ mwena wa Nyĩrĩ mũno. Nitasalimiana. Okay, thank you. No kama makeria tukiuma kwi wa hito Nyĩrĩ tucoke gũkũ Kameme TV DSM Place leke mũndũ gwĩtũ injinia Taswa Naivasha ũranjĩra atiriri professor ndabatithirio bũrũri ũyũ twaikara mwaka mũgima wa ng'aragu rĩ na atongoria arĩa marĩ ho makĩhota kũmanĩnji rĩ na thaa ici kũraura maica me igũrũ gũkĩra hĩndĩ ĩyo rĩ. Does it mean we have incompetent leaders? Atongoria nĩo mata, you know, leaders should be giving us solutions. Uhoro igie nginya maundu maria turari uhoro wa ndora naki ati magi gukorwo mugitwe solutions ndeto guka hario mundu netwo Shadrack Muthaura thank you muno makiria ndakona mitambo-ini mundu gwitwo Simon Dungo uraiga uhoro gitu kwenda kumenya kihonia kia mathina maya na ihenya miri wa Njohi roiga muturire riu tugikate no nginya ukorwo githie na mbere Sami Bogua thank you muno makiria Joshua Guru na mũndũ gwĩtwo Martin wa Review Teka tugithie na mbere na gukiaraniria na tugaga ni kwenda na mũndũ aheane woni ũrĩa ũkĩrĩ wake tugithie na mbere na waki wa bũrũri mweshimiwa tuyuka ni tugukite nginya ũhoro wĩgiĩ magoti ni tondu kĩrĩa kĩratũma mũno makĩria maguta magĩe goro thengia gũkorwo nginya na kũrĩa nja kũhana ũguo kũhana ni ati thirikari no irenda gukorwo kirogota magoti tuiga ngari citu muci taru tha ici kĩrĩa ndĩra meet target yakwa ya magoti ma maguta marĩa ra expect ndĩna meet target ni gutera ateire ni tondu andu aingi matirahũthĩra maguta ũrĩa marahũthagĩra ni ati abega ni tuonikanĩtie andu aya mahũthĩre maguta marĩa aingĩ tuona igoti kana twathiũ ni tuthiũ turari in economics ni debate yetu ile kuo ni kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the Laffer effect kana the Laffer curve ĩrĩa yugaga harĩa thĩ ikoragwo ĩrĩ tax rate na haha ni revenue kuma taxes rĩu Laffer curve kana the other Laffer hĩndĩ ĩrĩa twathoma economics augaga atĩ rate ĩngĩikũrũka atĩ andũ aingĩ nĩ makwambia kũnyua maguta mbeca ciyongerere but there are other economists who dispute this juge maina the reason why thirikari ĩrogotaga magoti no nĩ tũkombete mbeca we have borrowed a lot no turakomba nĩ rũciũ wingi na gukomba kuu gutire gwakombetwo nĩ acio angĩ no thirikari ni continuity perpetuity. President William Ruto inherited a lot of debt thire munene nginya wa Eurobond imwe iturageria kuri hatiwe wakombire ngo cikorire ciakombetwo ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. And you know one of the major responsibility ya bũrũri ni kuhakikisha ni twariha obligation ya thirĩ you can imagine Kenya tunge default kuri hathirĩ maina thaa ici uigwe JKIA ni athie poti ni athie so ungĩkorwo ni kuri kaundu one of the sovereign responsibility ya any government ni kuona their debt obligations tondu tariu tungĩremwo kuri hari even in the eyes ya IMF na World Bank na andu arĩa angĩ even in other countries ni ku damage credibility ya bũrũri ũyũ koguo in terms of sovereignty no nginya twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa twĩkire atĩa ona no nginya ũrĩhe mathirĩ bengi na nĩ ũrĩ kwaga kũrĩha rĩ nĩ gũtahwo tahagwo tũngĩaga kũrĩha nĩ gũtahwo gũtahwo poti sure JKIA sure ndiĩ nĩkĩ kĩrĩa variable in this country nacio cithiĩ so that is the reason why we collect taxes na magoti maya nomo marĩhaga andũ aikari a thirikari mĩcara magoti maya nomo makaga barabara for me what I think maina especially uhoro wa kirima to kuu nĩ kuonia na mheshimiwa Koimbũri tumĩte niĩ na mheshimiwa Koimbũri no nginya tũtindĩke all the stored projects project iria ciothe cia restored itiramakania kana ciumĩte hĩndĩ ya Moi kana ya Kibaki kana ya Uhuru kana nĩ cirĩkio tondũ cirahũthĩrwo mũndũ wa Kĩrĩma ana case in mind nĩ barabara ya mau ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Nyandarua Nyĩrĩ Murang'a na Kiambu gũkũ gwa Koimbũri barabara ĩyo ĩngĩrĩka maina rĩ ona mĩgũnda ĩrĩa ĩriganĩtie hau nĩ kũgĩa value ni on economic activity because we are producers andũ arĩa mariganĩtie ku arĩa ma transportaga macani andũ a Nyandarua kũrĩa nĩ andũ a waru
karati Nyandarua gutikora mbembe ni heho ni waru na karati na indo ici ingi Nyeri kiki tukombaino so that we can grow the economic activities cia aikari a Kirima. So me and Mheshimiwa Koimburi, we should push for all the stored projects. Tutakuhiga ritho na rimwe without any apologies kuhakikisha those projects are completed. And that is the only way to give to part and parcel of this government. Na Mheshimiwa na wakwire, because we meet as leaders, some of the issues that we discuss ni horocio wa those stored projects. We have identified them, ni nyingi. Rowe kore farafara nyingi muno pending to mauma road na ingi nyingi. Tutakenda gutinda tukigweta. Turiguikara thina president. Kana na deputy president. Kaundu kare tumaririkanagia. Muikari wa Kirima ni arikirio farafara ria yatigirwo. Muikari wa Kirima ni arikirio damu ria yatigirwo. Tondu turi arimi, taru bureno ni uru muno bureno yothe yurire. Mai mani maigwo because the era ya kindu gitagwo rain fed agriculture yo ni hetuke ni mahinda ati murimi no arimire ati kuura that should not happen. Mai macio kwa restored ati urarima kuma January nginya December na andu agitu kiria andu akirima mugiko ndenda kuheo kiunguyu enda kuonio gutega kiunguyu. So these are some of the things as leaders na tukuru tunyitane. Mugiko ugire mbogo ititwaranaga ni kwendana citwaranaga ni ugwati tunyitane ta Kirima. Tadu no nguria example maina kihumo gitumi kiria kuma tukorwo na constitution ni njeru ati mugiko ndagituika governor Nairobi niki we are property iria nyingi guku Nairobi, we are the owners. Nyumba ginya mafathi maya turari horo wamo no guri gukinya horo wa control our resources politically gwatuika tondu riu Kirima gitiranyitana ri tutingihota. And you know the major clear contributor ya economy itu yuma kundu gwitagwo atia Nairobi. Ndironire MP aguku gwitu Kirima the other day me haria bunge makirehe thina makiuga andu itu matikoigatwo we can only make press conferences in parliament, but imagine if we have that leadership ginya mundu wa Kirima ni akora report kundu gwitagwo atia na indo ciake. So as the mountain Mheshimiwa Koimburi na hari angi we must unite na ko unite ni bururi ona ko ri na President William Samoei Ruto ona ithe the second best richest Nairobi ni ndirona reason ni ikora te gutigiko na mugiko ngava. Yeah, so we need no ginya to be kwifanga maina, you know, we have to come outside the box. Eni ukora ginya ma MP tiga barata kubuda na Major Dong anga na kiarie na mu Afrika guti ungi out of 17. Yet we are the majority in this county. We utonga wa Nairobi, I think we own 70%. No politically tukare mo control utonga. Control kwa tu ni andu ake. Na tukire kitu ndina ndagika ithatu Mheshimiwa Koimburi. Na kana ciathira. Tukirikiria riu ni tondu twina Mheshimiwa Mugo ni ari horo wigie urumwe witu horo wigie nginya utati wa Mount Kenya. Maundu maikarite atia? Ndiguire rigiji ni murai na kwa sakia bua kiuga ruo nda gutire na office ya Kingpin nake mutongoria ungi wa ku kia bua rugo na niguo o mane atirire maina na no wega gukiuga Gikuyu nä kä rä å horo å cio wa Kingpin na to Gikuyu giko ona ndå rä rä iria ingä nä ikä rä maå ndå mau na gå korwo wä Kingpin ti kuga no nginya å gä korwo nĩwe president kana nĩwe deputy president na kĩrĩa kĩratũmire our deputy president akiuge ũguo nĩ tondũ andũ nĩ marona gwĩtwo Kingpin tarĩ ũndũ mũnene mũno no mane atĩ ti ũndũ mũnene ũndũ ũrĩa mũnene nĩ gũtungatĩra andũ ũngĩtungatĩra andũ na andũ mone we nĩwe wagĩrĩire kũmatongoria automatically we Kingpin gũtirĩ mira kwĩ gwĩkwo ya gũgwĩta Kingpin kana magongona gũtirĩ igongona rĩa gũtua mũndũ Kingpin mũndũ nĩwe wĩtuaga kũgerera ũrĩa aratungatĩra andũ makamwamũkĩra na andũ makamwenda ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre andũ arĩa mararĩ haha mũthenya ũngĩ mararia ũhoro ũcio wa Kingpin nĩ andũ marenda fame nĩ andũ marenda ngumo na
gutire mundu namba 2 ukirite Rigathi wa Gachagua thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa Mount Kenya region. Ithuĩ tuwe tutirenda kwaria horo wa Kingpin, tuwe muthamaki witu uri ora tutungatira kahinda-ini gaka thiini wa Mount Kenya ni Rigathi wa Gachagua. Andu aya angi mararia horo wa Kingpin makirwo moke utungata-ini wa muingi, moke manyitane na ndundu ya Agikuyu, Kikuyu Council of Elders, ogo ni mekwenda muthigi claim ndundu-ini ya Kikuyu Council of Elders, not o Kingpin. Warora mundu uria wina muthigi thaici wa Mount Kenya region etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ithuĩ tutire na objection, ni mundu witu na no atongorie kirima na to nginya agitongorie ndundu iyo thiini wa leadership ya bururi, no atongorie thiini wa ndundu ya Kikuyu Council of Elders na tumwemble. So undu ucio ngingirikia ni ati ni turagititwo utongoria wothe wa Kiambu kuria ni Rigiji na turakiaria maundu maitu ma Kiambu na turakiuga mundu utacenjagia no mundu uria mukigu na gavana tukiri na mwihoko munene muno ati ni egucenjia njira ya kurutithania na andu wira makiria muno horo wa MCAs ono ngoro no turakiiguire twakiuma kuo ni acokire ho akianjia kuhaka ma MCA na ngiri 40 nayo tio ucio ti undu uria watutwarite Karen kana twetirwo ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua. Ithuĩ twathiĩte kwaria maundu maitu ma kunyitithania andu a Kiambu, kurehe utongoria hamwe na gutigirira maundu ni marekwo na njira iria yagirire. Tondu Maina hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha nĩ ndaririe horo wa uria governor arahithania resources iria ahetwo cia gutongoria Kiambu County na njira ya kuguraga tunyamu tutangi auditika, maundu ta kuheana tucui na tucui ti toru Maina no umane ati riria tugatuma auditor kuu ndagakorwo na undu angionania wa kuoneka ni andu aigana maheirwo tucui ni tuigana twakuire tondu turakihurunja kona ciothe tutano uguo ni njira ya kuhithania uria ekuia mbeca cia thirikari. Uguo tugakiuga ni acenjie strategy yake ya kuhuthira mbeca na mbere nene atanahuthira mbeca akamba kuingira thiini wa bunge akahitukirio ni abunge na uria mbeca icio ciathi gwika ni MCAs that is akahitukirio ni MCAs uria mbeca icio ciathi gwika na marutithanie wira me kindu kimwe na atige kugura MCA na mbia ni areke MCA eigue ni athurirwo ta mutongoria uria ungi aheo mandate ciake na arute wira ground na andu mamwamukire atiga gukorwo ni senior MCA akorwo governor. Aya mweciria mugo ndĩrenda gũkũnengereria ndagĩka cigana na tumenye horo wĩgiĩ Mathioya. Bataraitha no watwĩra ũhoro wayo tumenye kana mwĩroreri na mũikari wa Mathioya athiĩ rũciũ nĩ ekũmiona kana nĩ tarĩ hĩndĩ ĩno bataraitha ĩno ĩgũkorwo ĩkĩoneka nĩ tondũ gũkoretwo kwĩna complain na ndagwetereire mũno nĩ tondũ kwĩna andũ makoretwo makiuga mathiĩ bataraitha no nginya no maragĩra thagana marathiĩ makainũka oro ũguo matarĩ nayo na nĩwamenya mũndũ umĩte kũrĩa gwitũ kĩharo agĩthiĩ thagana kũgĩra bataraitha acoke amĩage then ndeto ĩno mũramĩkinyanĩria atĩa? Undu wa mbere Maina Kĩhumo kamũira njarĩtie horo wa Mathioya no nyende kũgweta hanini horo wa Kingpin kana horo ũcio hĩndĩ ĩrĩa tweka campaign last year 2022 gũtirĩ mũndũ aragia horo wa Kingpin ithuĩ twathurire William Samoei Ruto na twaragia horo wa kĩndũ gĩtagwo economic moment, tutiaragia even horo wa constitutional moment. Ndũngĩririkana twĩna Mheshimiwa Koimbũri twaragia ũrĩa tũgũthondeka economy, ũrĩa tũgwĩkĩra andũ mbeca mũhuko na kiria wajikwaga andu jaji nakio 2027 ti Kingpin ni twekirire andu mbeca muhuko. That is the most important. Ithuĩ ta atongoria Mount Kenya tũrĩ gũcemania ũguo nĩguo tugaga nĩ mũririkana twamerĩire atĩ mbeca cigakorwo cihũrĩte ki muhuko. So as leaders no nginya tũririkane 2027 gũtirĩ mũndũ ũgaragia ũhoro wa Kingpin kana Wanjikũ nĩ mwĩkĩre mbeca muhuko. Kingpin wa Mount Kenya kana wa bũrũri nĩ ũrĩa ũkahota kuongerera bei ya kahũa, bei ya macani, bei ya makadamia, bei ya avocado, bei ya iria,
Those are that is the only way uri kuhota kwanirwo all the stored projects ire cikore Mount Kenya. There is no other shortcut ya gutika kim na uri kuhota kurwa na njohi na by the njohi ne cokete mweshimwa Koimburi ni njohi ne cokete ndiranyuo muno kuria na no iruru rutari njau ni kuhuka ruhuka no nginya tumenye ta atongoria as leaders no nginya tu na ithu tuteithie nginya administration turwe na njohi ici to ni cikiritie njano niritete nguo maina kihumo ti kwega o ni racoka ni racoka na twathaka ha gukwana ka generation taga 10 years tukore kiria ruri ni rwekatia ni rwahuka so that is very important geri horo wa fataraitha ono muthi o maina kihumo wathi nyoko ino kana fataraitha ino maciringi 200 250 maite ciringi 2,000 ngiri na 500 maite uga deputy ko ukuma kundu gwetagwo Kamagogo coffee factory na haria kundu gwetagwo Kiru ikuo mbere it was a problem na ndambire gweka lobbying last year October. That is the first time I wrote the first letter to Korean NCPB. Tugitindika this year I'm very happy that it is even operation. No kwina fataraitha ingi ya kahua ya cooperative societies. Niturahitukire kuria Kamasharia cooperative society na Kiru cooperative society na kundu gwetagwo Kaguno cooperative society cia kahua tayari nituratindikire national government na hii voucher irauma na ndaria na ministry guku marauga metereire hanini consignment yume Mombatha niguo arimi maheo niguo mahote kurima nayo kahua. Most important maina kihumo kuria mathioya no turamarutira wira kiria thaici so far thaici twina project 70 cirathie na mbere cia NGCDF cia gwikira tairo cia gwikira kaburo cia kwaka irathi rangi cia gucenjia nginya rufi tondu hindi ando ire ndakorire irathi imwe ni ciraura ati ciana citindaga gukona emu koguo hindi no ciana cire holiday tura magicoka January cukuru cire koragwo cia na academy thitima ni turekira so far twakite kilomita 200 cia Maramu na thitima ni wire turekira have managed to rob almost million 105 cia gwikira transformer na maundu macio mangi koguo kuria mathio no turathondeka ni tuguthii na mbere guthondeka haria hothe tungihota. Thank you mweshimwe ndenda gukunegerera ndagika just 1 minute niratigite wina mucemanio na arutwo maundu mekirite just 1 minute ni twekire graduation yari nene muno kuria Juja ni turathomithanagio horo wa short courses na ona intake kahinda-inĩ gaka nĩ yambĩrĩirie ĩrĩa mekũingĩra Januari mambĩrĩrie gũgĩthoma na njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa leadership ĩrĩa ĩkuo tondũ nĩ ĩra embrace ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria andũ arĩa matahotire gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kana kĩroto kĩao gũtigĩrĩra nĩ macoka ma revival rĩngĩ nĩ mahota kwĩkĩra maũndũ mao kana nĩ magĩa na skills ngenda kwĩra andũ aitũ mwĩtĩkĩre kumĩra mawabici maitũ nĩ mahingũre ma mashinani kuria Juja mwiyandikithie nigetha twambĩrĩrie courses icio cia tuma njuĩrĩ cia kũruga keki cia mĩkawa tutigĩrĩre andũ aitũ nĩ magĩa na skills ũndũ ũcio ngĩrĩkĩrĩria maina no tũrathi na mbere gwaka laboratory cia kwagĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa Juja constituency na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ tũkĩnina mĩaka ĩno tutigĩtie na ya gũcoka gĩthurano-inĩ tũgũkorwo cukuru citũ nyingĩ cia upgrade na njĩra ya renovation na tũciete lab nĩgetha gĩthomo gitũ gĩkorwo gĩgĩcoka. Na by the way maina thaici nĩ tũrenda gũcokeria William Ruto ngatho tondũ gũtirĩ MP ũtanetwo NGCDF yake yothe gũtirĩ kaunti ũtanetwo mbeca ciao ciothe koguo hĩndĩ ĩrĩa MP atararuta wĩra na gavana mũtikambũrĩmu national government president mbeca nĩ aneanire ciothe ithuothe niĩ na Koimburi na governors andũ othe mena mbeca koguo hĩndĩ ĩrĩa kaunti ĩtararuta wĩra na constituency nĩ leadership yaku. Thank you. No wega muno makiria na wega ni confirmation hiyo nigetha governor ndagokia kwira ndari na mbeca kwamite kuria mbeca ni ndekereria GCDF mena mbeca uguo ni ma contract ando makiheo nigetha tukine cia thiko nigetha by the na January maundu makorwo makiagireire. No wega muno makiria tuma na mweshimiwa George Koimburi kuma kuria Juja ngatho cia mwanya mweshimiwa Edwin Mugo kuma kuria mwena wa Mathioya ni neighbor thengio muno makiria na nindacokia ngatho tondu nyitaniri waku ndenda twambe twikirie rohanini tu nigetha tukorwo tugicoka thiini wa ikereka riri ringi na ngwiririo muthi ni nie githinji guku na ngwira gutiri githinji utathinja ni tukorwo twina nginya ikereka riri ringi koguo ndugathie kuraihu ni turoka na nigetha tutirihe muthenya ngatho cia mwanya.
Last month's been a promising one for Paris Saint-Germain. They've made promises